Inoko imagine ati mundu witwo Gideon ni mundu wa kwira arata ake kindu 12 kana 15 ndira kumugurira kindu riu ni arata arera ndira kumuheanga karaji ndenda muthimuke gwakwa tulianira hu tukiria mastori tuhorerete tukaigua ni atago guthii arata ake ri na acio mararurungana ka nginya kwa Gideon marakora gitoero gitahana ndithikiriri gitoero gitahana ku ukinya kwa Gideon ri Gideon arugete mutu nuthu ya mutu wa kilo 2 mutu nuthu kilo yani kilo mwele igane maita meri ni kina kaithira ngarugire mutu mugima araguo mugima kaya naguo arafu amathaitha moke mareraji na cio nyeni ri neta cia ndware na andu ni hangane 14 kai teke aigira metha iguru ri mundu marecira ati ika Gideon ni gutuheirio atia ya iko ici ni cia mundu umwe aroka na tunyeni araigira metha iguru magacio ni aragira irio ingi ri oi Ngai mwathani Gideon ikara thi amera metha pamoko na hau nja riu moke mabambane ati na kiria na ukuonu ni ngima ukuonu ni ngima maramuria Gideon iko irio amera ici ati kagutura kuriagwo muno ni atia ni ndienda wana ucio takwira mone mararumire ama maraiga matingirenda tondu wacama irio na hatire ni ndukuhuta muno ika Gideon akake guthuka handu tajara mutu nuthu kilo na nyeni cia ndweri ndaramenyaga ndamenya na ametete yothe ndonge kira thakirie rangi muno nginya majire kuyuria tuhothani tukirio rimwe uria turi arira ringi andu matigage wana wako nduri tayari tiga kwenda kwiganithia na tiga kwenda gwitira andu kindu utari mundu atanagira uria wina cio no ko nduri kuiga ugiteithiririo agamari ukaina nyama na ni ndute kimutu turie kira gikima kiega tiguo no kugua andu ta ciana haha ri angi mundu araga kuria haria ariaga gatoero atioka ati ni akora kwa Gideon gukinya kuu na ndegitwo ngima kau no ona tawe gakima kurigana ndaigwe kau no gagatharia we ikitorwe kwa mundu wa gatoero arogena thakiria rangi muno 14 ngima nuthu kiria kilo na thukuma cia mwana we